Murori wa TV mundu gwitwa Geshwa Kagurenio kana nigetha tutaririe muno makiria ni tondu agitigirira bwana Ndonga na bwana Njenga maria na moiga wega muno ando moime kwa manyina mao wa Kagureni agiuka nigetha atuhe direction kana mwerekera ura tungiotaithio kuma guku tukiri na nigetha tukinya kwa Mawega Company Limited urongiota kuma kwa nyumucie na nigetha ukinya kwa Mawega Company Limited Wakagure karibu sana. Asante. Urio kuona thayo waini wo muthi hiwe no ambitia kuigithia kuhitukira kwa Mawega ndirabiria kuigithia ni ndironire ni ithuĩ aciari a rũcio no turakũra mwaka ũngĩtoka tũgũkorwo twĩna ciana nyingĩ mũno kwanja na menyage guka rũ tondũ menya nĩ aragĩkuona kũrĩa Nyandarua County ũmane atĩrĩrĩ egũkũria atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwa Wangechi ũkomaga kũ Dio yago gicokia aba akuria mundu atĩrĩrĩ akwamba gũkũria komaga kũ acoke akurie rĩu rĩo kandehera kamũndũ rĩ no kinya baro gukaria twaranĩtie baro na rĩu nĩ tondũ gũkihana ũguo rĩ ona guke kwenda twarirwo mũndũ wĩbangĩte gĩtiguo tio mũndũ o ũguo koguo nginya mũirĩtu kwenda gũthi kwĩ mwanake wĩbangĩte Moirĩtu nake mũirĩtu kwenda guthie kwĩ mwanake wĩkĩte atĩa koguo andũ acio nĩ maguno kũmebangĩte na njĩra nene na nigetha mote kwĩbanga wa Kagureni no nginya moke kwa Mawega Company Limited na nigetha tu operation ino ya toka kwa mamako ikorwo gĩkatĩa ikihurwo muhuri na igikinyanira no nigetha makinye kwa Mawega nĩ marabatara namba cia thimũ nĩ marabatara kuruta ndoke bae na ibdomenye jamba ici nyingi still rim ni cia social media ni cia Facebook ni cia Instagram cia WhatsApp na do good heana contacts icunjĩ kĩrĩa kĩnene gĩkoragwo gĩkĩhũthĩra mwena wa social media nĩ ta 80% na ũngĩenda kwamba kwaranĩria na ithuĩ na thimũ nĩ 0791290830 kana 0791289958 mwena wa social media Facebook twitaga Mawega Property Managers / Developers mwena wa Twitter twitaga @mawega1231 Instagram ni mawega123 mwena wa website ni www.mawegaproperties.com muthiane YouTube twitaga Mawega Company Limited na rĩu hĩndĩ mũndũ agĩka maũndũ mau mothe rĩ na nĩ akiona na no agĩbatare ũkĩmũcerera rĩ hihi angĩmũcerera kũ ũngĩenda gũtuona no ũcemanie na ithuĩ ofici-inĩ citũ na ciĩkuo honge-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ head office tũkoragwo harĩa Kasarani town kũng'ethanĩra na Kasarani police station igũrũ wa Family Bank gorofa ya gatatũ mwena wa town tũkoragwo Soko Mix building igũrũ wa Mathai Supermarket barabara-inĩ ya River Road gorofa ya mbere mwena wa Rwaka tũrigane na Quickmart Supermarket barabara-inĩ ya Ndenderu mwena wa Kiambu tũkoragwo CG Plaza igũrũ wa Smart Home Supermarket gorofa ya kerĩ kurigane na Deakin College mwena wa Thika tukoragwo Witeithia House room number 418 gorofa ya kana kung'ethanĩra na Hemland College mwena wa Githurai turiganie na Post Bank gorofa ya kana mwena wa Hunters tuko turiganie na Equity Bank gorofa ya mbere mwena wa Kayole tukoragwo harĩa Kayole Junction kuriganie na petrol station ya Waititu mwena wa Ruairi tukoragwo harĩa Bena House gorofa ya kerĩ kuriganie na wabici cia Kenya Power muthiani kuregwo Kamulu tukoragwo harĩa Kamulu King'ori Stage kung'ethanĩra na National Oil petrol station na rĩu mũndũ ũngĩbatara kũmunyita no ka wabici-inĩ icio ciothe no ka wabici-inĩ icio ciothe na nĩtũgũgũtungata na rĩu kwĩ kĩndũ gĩtagwo mataro na mataro maingĩ kũrĩa andũ marehagia mataro nĩndĩrenda kũmenya kana Mawega Company Limited ingĩũka Mawega Company Limited batarĩte gũtarwo rĩngĩ hotanie kũigithia mũthitho wakwa kũhĩtũkĩra tĩri hihi no ndĩhio Asha ndũngĩrĩhia ũngĩenda kũmenya ũrĩa ũngĩigithia na bata wa kũigithia na tĩri tũgũtaraga bure na gũtirĩ gũkũrĩhia koguo gũtirĩ handũ akinyaga handũ ngakĩrwo no nĩ twagũtara ũmũthĩ muoroto witũ nĩ gũteithia mwĩroreri na gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ matiga gũtuĩka akombori nĩ matuĩka akomborithania good no gũcokeria ngatho cia mwanya hamwe na aruti a wĩra a Mawega Company Limited actually mwanake ũyũ etagwo Mũngai etagwo Stanley Mũnga Stanley Mũnga nĩ ũkoragwo kũrĩa Kamuru nĩ arutaga wĩra mũnene mũno mwena ũcio wa Kamuru na kĩendereba ũrĩa ũkoragwo mwena wa Gĩthũrai-inĩ ũrĩkũ etagwo Mũrĩithi ũrĩa wĩ kũrĩa mwena wa Kiambu etagwo George ũrĩa wĩ head office etagwo Kahiga
Yule wekule mwena wa Rwai etagwo Julius Kamotho mwena wa Kayore Junction etagwo Ken acio othe na he muiritu ungi tukoraga kure head office kwina Mary kwina Betty na Susan na Jane acio othe tukamacokeria ngatho cia mwanya na all the other branches the branch tona tabura dereva waku haha ugo Hunters bado etagwo George yule wekuria igikiria tauni no kahiga okay sababu tumageithia muna tumira asanteni sana tondu mararuta wira mwega githitiguo na ni mararuta wira mwega pio na tutamburaga wira ria marutaga hamwe na andu aria othe marutaga wira kwa Mwega Company Limited ngatho cia mwanya good kiugo kia mwisho kuri mwirori kiugo kia mwisho ri miaka ethiaga na ihenya na ni gutengerania nayo o iri rathie twigithia nigetha ciana citu itikana gya kiria kukaria rucio ni the future generation mugena wa ini mwega njitagwo angicoka gure na ni tondu agukigaya kionja kirikana andu kiuga atirire wakagure ati muciari uria mwega aigagira ciana ciake igai koguo ti horo andu kuhurukaga uguo matatikite kindu gya gwika atia gya kugayo ni ciana atigwatira ririo gakura ni riu ni riu mobora bagia tene koguo akagura ratira oko ni kwenda kwenjorithia wajie kuigithia riu nie ndi na tondu ngikiuga wakagura no gucokeria ngatho na tucokeria bwana Ndonga ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira guka guku Gikuyu TV na gutigirira ati ni mohota kwenjorithania hamwe na ithui no ririkana we mwiroreri wenda kuiga utonga waku wigithie kwa Mwega Company Limited na nigetha wigwatire mugunda kwa Mwega Company Limited ugubatara 50,000 tu wona woka wane na 50,000 balance yewe enge yothe ukuriha kwa hinda ria mwaka umwe wathi wa mugunda wa milioni 1 wa mugunda wa 350 wa mugunda wa 450 mugunda wa 500 700 800 migunda ino yothe ya Mwega Company Limited kwambiriria ni 50,000 icio ingi ukariha kwa hinda ria mwaka umwe ngatho cia mwanya nizitagwo Rafael wa Kirito aka Kamau hana ni tondu wa kuwe mwiroreri gukorwo cagurite ceceni ino ya Gikuyu TV nigetha tutigirire ati ni twandandura utonga witu Ngai akurathime no rime gwikumia na kiroroma nyambo.